atia Ngai witwa twendete naguo Irashia Ngai ewa magegania Eni utiaria kere Ngai wakwa Igekuona marudurudu Negetha nyone wega papa Oria deri na geria Tine kora menyinanyo Oria goga ikara dudaile Nonde chewe me agura erio Toka hana nana keje To eni utiaria kere Ngai wakwa Igekuona marudurudu Negetha nyone wega papa Ororia deri rageria Toria gedio na hetoki Gokomo hurayo wariowa Nego shari dwetu sharagia Ororia wewi Tokyo Eni utiaria kere Ngai wakwa Igekuona marudurudu Negetha nyone wega papa Ororia deri rage Okahana tiako igoro Jesu akioya kanitha wake Gekena gekoira tabura Tokyo noria watokwere Eni hutiaria kere Ngai wakwa Igekuona marudurudu Negetha nyone wega papa Ororia deri rageria Mundu akareho wira wake Oria wothe atoiri arutaga Tukwemaga kekata jata Tukionoria watukwere Eni hutiaria kere Ngai wakwa Igekuona marudurudu Negetha nyone wega papa Ororia deri rageria. Bwana asifiwe. I know sasa kumeanza mood ya Christmas, watu kutravel na watu kukuwa na wageni manyumbani, lakini tunataka kuchukua nafasi hii kwa shukuru sana kwa sababu ya wale ambao wamekuja na wale still bado tu wako kwa njia. Tunataka kushukuru Mungu sana. So kwa wale ambao washaleta chakula, tutakuwa tuna wimbo tena and then alafu iletwe chakula. And then alafu tuko na Thanksgiving ya Mkristo wetu mmoja ambaye amepanga kufanya Thanksgiving leo. Ili ndiposa sasa on Christmas Day tuweze kumbatizia watoto. Na kwa hivyo ikifika wakati huo tutaanza kwanza na maombi ndio wale ambao wako nje waweze kuja. And then alafu sasa wakati huo wa Thanksgiving ikifika tutafanya Thanksgiving and also tuweze kuombea chakula. Kwa hivyo acheni kwanza tuombe ili ndiposa Mungu aweze kutubariki. People's warden anapanga watu vizuri, tunashukuru because of that. Wageni wetu sijui kama mko na wimbo, ikifika wakati huo mtapewa. And then alafu ili ndiposa mtuambie pahali mmetoka. Wacheni tuombe. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya upendo wako Mungu. Asante kwa sababu ya vile Mungu kwa hii service tumesha kuona, and especially kwa sababu ya zile matoleo ambayo imetolewa. Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu usimamishe dhoruba yoyote ya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo ambayo kwa wakati huu inainuka. Tunakataa magonjwa, tunakataa homa, tunakataa ma-accident. Na ili ndiposa Mungu tuingie kwa Christmas mood vizuri na tuingie kwa mwaka mpya na tumalizie mwaka vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Lord, we pray that you may give us peace of mind and peace of heart, oh God. Ili ndiposa Mungu sifa na shukrani itakurudia. Na kwa hivyo tunaweka hii service mikononi mwako Mungu. Tunaomba ya kwamba Mungu uonekane kwa kila njia kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Should answer the first section your prayers. Ama tupewe kwanza wimbo. Now that watu wanaleta chakula, tupewe kwanza wimbo alafu wale watu wa forward chakula wale ambao hawaja forward. Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ
tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo, nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo, nĩegũtũhe mũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo, mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo, Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo, mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo, atwehereria mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo, mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na wendo, Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo, Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Chakula na zile ambazo zitaletwa, alafu tuingie kwa section ya Thanksgiving. Ndio mnipatia nafasi ya kwenda kibesheko. Wacheni lay leaders wanaweza songea hivi, the pastoral team, and then alafu tuombee chakula. Na nyinyi wote ambayo mmeleta chakula na zile ambazo zitaletwa, tunajua kwamba Mungu atatubariki. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hizi matoleo ambayo imetolewa kwa sababu ya watu ambao wako na mahitaji. Tunaomba ya kwamba Mungu uzibariki, tunaomba ya kwamba Mungu uonekane, tunaomba ya kwamba Mungu God, ya kwamba Mungu utupatie season ya Christmas na mwaka mpya ambayo imejaa mafanikio. Tunaomba ya kwamba Mungu ubariki hizi chakula katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao Mungu amepeana, Mungu uwabariki na ubariki familia zao. Na wale ambao Mungu wataleta baadaye, Mungu uweze kuwabariki, na zile ambazo zitaletwa in the course of this week, tunaomba ya kwamba Mungu wabariki Mungu, na wale ambao wanangojea pesa sifunguke ili ndipo waweze kutumia. Lord, we pray kwamba Mungu ufungue njia ili ndipo hizo pesa zitoke kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ndio watu waweze kupata kitu ya kusherehekea kwa nyumba yako na katika mafamilia zao. Tunabariki hizi chakula na zile ambazo zitaletwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mniruhusu tukiwa tu tumesimama hivyo, hiyo familia ambayo wako na Thanksgiving wakuje. Wakuje, and then alafu tuweze kubarikiwa. Evans Kimani and the wife. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambara Yana ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you God, thank you Ngai tũine, thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thank you Ngai nĩ tha kwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you God, thank you God, ndirĩ kĩndũ ona kĩngĩhota gũkũhe, tondũ nĩ ngegetio nĩ wendo waku, ndĩnyihĩtie mwathi nĩguo ngwambararie, ndũnenehie mwathi ũrotũgĩria.
Asante sana. Mzee wake baada ako kwa njia, lakini kwa sababu anashughulikia mashemeji, anako up and down, tunataka kumbariki huyu the wife na the 2 children, na huyu ndio mama yao ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa, amekuwa akikuja wana with God. Kwa hivyo tunataka kushukuru Mungu because of that. Na nataka muweze I think sasa unaweza piga magoti and then alafu tusomee Psalms 100 and then alafu ili ndipo sasa tuweze kumbless. Nipewe kikapu. Unaweza nipatie hiyo kikapu? Aye kama kuengai ni mage kaya muna jerasya kusha odi unaweha unde igana rimwe anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mwĩingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩanjĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Mwenyezi Mungu ishia milele, tunakushukuru kwa sababu ya huyu dada wetu, yeye na familia yake na watoto wake. Tunaomba kwamba Mungu umbariki Mungu, ubariki hao watoto, ubariki mzee wake na hata huyu mzazi wao ambaye amekuwa akiwaangalia na akiwapatia ile support ambayo wanahitajika kwa wakati huu. Mungu ni asante kwa sababu kwa muda mrefu sana amefikiria kufanya Thanksgiving kabla ya ubatizo wa watoto. Tunaomba kwamba Mungu hao watoto wapatie wisdom wanapoendelea kugrow, walinde ili ndiposa Mungu asipatwe na ugonjwa wowote ambaye saa zingine inasumbuaga watoto wadogo. Wapatie Mungu hata appetite wakati wanapokula chakula ili ndiposa miili zao iweze kugrow kadri na vile Mungu vile watoto wanahitajika kugrow. Na kwa hiyo Mungu, nikiwa mtumishi wako na nikiwa mchungaji wao, ninaibariki hii donation ambayo ametoa nyondo wawera waku katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante, mnaweza simama sasa. And then mkisha simama tutafanya vile tunafanyaga watu wa hata tutapewa kigosho. Leo tutaimba and then alafu tutapewa kigosho. People's Warden. So hizi ni mataka pia zimetoka ni Murang'a, Kirinyaga. So tutazibariki and then alafu tuweze kubarikiwa. Vitu zimetoka Kirinyaga, hii imetoka huko. So tubariki hizi mazao ambayo imetoka kwa shamba. Mungu, tunabariki hizi mazao ambazo zimetolewa kwa mashamba na zikaletwa all the way kutoka Kirinyaga. Uzibariki Mungu mandizi haya na zile chakula zote ambazo zimeletwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. So tutapewa wimbo and then alafu watu wa Kirinyaga ndio watatangulia, alafu watu PCC tusidikishe and then alafu tuweze kubarikiwa, alafu muweze kuendelea na service. Yangu monjega yare hiro yare di ambori ambire kwero otuko atagate nema mekire akirare yama aweroine awe mama ananiambia kuna workmates wake, mkae tu chini kidogo. Najua mmefanya exercise ya kutosha kusimama. Sijui anaitwa Teacher Elizabeth ako wapi? Na Teacher Joyce. Amen, karibuni. Mjoin watu wa Murang'a wakimba wimbo. Na Teacher Tabitha ako wapi? Okay, amen. Thanks. Kujeni and then alafu muonekana kwa live stream. Leo mnaonekana kujeni tu mbele and then alafu watu wa Kirinyaga wale wako na wimbo wakuje and then alafu mtuimbie wimbo and then alafu tuweze kubarikiwa. Nyinyi mlikuwa na wimbo? You're just okay. Haya sawa, asante, kaeni chini. Watu wa Kirinyaga kujeni. Waongeleshe Kikirinyaga mpaka wakuje. Ando Kirinyaga mwana umbo. Mando. Okay, good. Wako na wimbo? Waambie wakuje, kujeni Thanksgiving ya mtoto wenu. Mwana wimbo? Ama muimbe baadaye? Bwana Yesu
atongoria Kristo ma kanitha wa ACK St. John Mamuto. Bwana Yesu asifiwe. Retwa ne Faith Mombi Ayubu. Njetetwa ni mwana wakwa, nina watwana tutu, ni mwana wakwa, ni mukuru gukiruka nina. Baba niwe wari mukuru gukiruka watwana tutu. Nikyo twi guku. Ni nguga ni wega ni undu wa ndugu gutamba, ni undire ndakinya guku. Na Ngai ni mwega ni undu wa kurete mwana wakwa guku akambotithia ngoro ndi gikaro giki. Ningenerete Mwathani kumagia rucini uria wambonokirie anduritie ndi na kirigiriro kia moyo thutha wa gutoria. Twoko tukiuraga, twakinya Nairobi twora, twakinya Nava twora, magegania tondu nake wokite wikwa mwedi uyu wa November. Mwana kia njodi mamu ndauga Ngai nonekana mwathiku twamwira aturete turete thaegima Jesu agocwe. Uyu ti Ngai munene na riu ndi gikaro kiria Ngai auma njoroterete ngoro ndikio. Bau bangi ningenagira Mwathani ni undu wa kuhonokia na kunduria ndi na kirigiriro kiu kia moyo thutha wa gutoria mathi. Ndi nake nginyagia ndagika ino tondu na nyonia atitiganiria uria we umwibokete. We mathinani, we mawegani, atwaranaga nani amenyererete. Bau bangi twi bamwe muno na twi na thayu wa Ngai. Thank you mwana wakwa ni kunjira ngethani. Ngai aturathime. Onei ne wendo tari atia Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai wa magegania Mwathani utia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩri ageria egũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũkana thutha-inĩ no nĩ kũrĩ akuranĩrio tũkanana nake Jesũ ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrageria atĩ tũrĩageni tũrĩa ĩtũkiĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ gũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa tuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩrĩagĩria atĩ mũndũ akarĩhwo wĩra wake othe amwe magakenga ta njata tũkĩona
ma appreciate wega please. Tucoke tuthie mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Rekei nĩ hĩndĩ ya gũcũkũra, rekei tũrũgame please. Karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Kei tũikare thĩ tumbũrĩre Ngai. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro ciitũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtare mehia macio maitũ, tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa citũ nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani mũigua tha twakũhoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga thĩinĩ wa nyũmba yaku, marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa ũtwĩkĩte. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa tũrũhagĩria na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ikĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, tondũ nĩakenetie, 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 canjamũke tondũ nĩakenetie, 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 canjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ikĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, canjamũke tondũ nĩakenetie, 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 canjamũke tondũ nĩakenetie, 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 canjamũke tondũ nĩakenetie. Tũrũgamĩte ũguo rekei tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo, karatathi namba 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waigĩre ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo motagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, aikare nawe. Rekei tũhoe o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru na tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩharaga matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe roiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũhoe na ihoya rĩa mũthenya. Nĩtũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya rĩrĩa rĩkuoneka karatathi namba 445, 445.
nĩ kiumia gĩa kana hĩndĩ ya gũka. Rekei tũhoe. Mwathani Jesu, we mũhonokia na mũkũũri witũ, twakũgoca nĩ ũndũ wa mũbango waku wa magegania wa kũhonokania, tondũ nduokire gũtũĩra thĩ cira o tiga atĩ na ũndũ waku andũ mahonokio, o ta ũrĩa Mariamu akeneire ndũmĩrĩri ya arekio aku, noguo ona ithuĩ ngoro citũ irahĩahĩa tũgwetereire o rĩrĩa ũngĩũka ta mũthamaki wa mũcirithania. Tũteithie tũkorwo twĩharĩirie. Amen. Tũigua ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi rĩgana rĩa 36 mũhari wa 1 nginya wa 26. Psalms 136 1 to 26. Gĩcokeriai Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũcio Ngai wa ngai ciothe-rĩ, mũcokeriai ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. We mwathani wa athani othe-rĩ, mũcokeriai ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mũgathei arĩ we wiki wĩkaga magegania manene, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. O we ũrĩa wombire igũrũ na ũtaũku wake, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. O ũrĩa watambũrũkirie thĩ igũrũ rĩa maaĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. O ũrĩa wombire imũrĩ nene, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Riũa rĩathage mũthenya, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mweri na njata ciathage ũtukũ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. O we ũrĩa waringirie a Misiri nĩ kũmoragĩra marigithathi mao, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Akĩruta a Isiraeli kũu gatagatĩ kao, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Agĩka ũguo na guoko kwĩ hinya na atambũrũkĩtie gĩcoka, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. We ũrĩa watũrire iria itune njatũ igĩrĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Agĩgĩtũma Isiraeli matuĩkanie gatagatĩ karĩo, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nake Firaũni na ita ciake akĩmathinĩkania kũu iria rĩrĩa itune thĩinĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. We o ũrĩa watongoririe kĩrĩndĩ gĩake agĩgĩtuĩkanithĩria werũ-inĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũrĩa waringirie athamaki anene, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Agĩkĩũraga athamaki marĩ igweta, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Sihoni mũthamaki wa Mori, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na Ogu mũthamaki wa Bashani, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Akĩheana bũrũri wao ũtuĩke igai, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũtuĩke igai rĩa Isiraeli ndungata yake, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. We ũrĩa watũrĩkanĩirie rĩrĩa twanyihĩrĩire, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Agĩtũhatũra harĩ arĩa marĩ amuku aitũ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Arĩa othe me mwĩrĩ nĩwe mũmahei irio, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. No gĩcokeriai ngatho harĩ Mũrungu, o we ũtũũraga igũrũ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya ũkai mũgoce Mwathani. Kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, njokĩtie moko igũrũ rĩakwa. Kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno, na ndahe riri wa rĩĩtwa rĩaku. Ngũgoce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ, ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa. Kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno.
Thank you kwaya, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nigetha tucoke gũthiĩ na mbere na mahoya, page 31, tũhoe twĩ hamwe, na nigetha Ngai witũ atũhe thayũ wake. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ. Ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa matũrigĩrĩirie ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe twĩ hamwe na nigetha Ngai witũ atũhe wega wake, page 33. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Praise and worship team, ũkai tũgoce mwathani, na nigetha Rĩrinda Grace acoke gũtũtwara mbere ya Ngai, ahoe nĩ ũndũ wa kanitha, ahoe nĩ ũndũ wa bũrũri, na maũndũ marĩa mangĩ Ngai witũ ekũmũteithia. Mwathani agocwo, ũkĩrai tũgoce mwathani. Nĩnyonete wĩitho Mũrungu thagũ-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Nĩnyonete wĩitho Mũrungu thagũ-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Nĩnamoka baracie anyitaga na guoko gwake, akakua na moko kĩndaya, kahurũka wendo-inĩ wake. Nĩnamoka baracie anyitaga na guoko gwake, akakua na moko kĩndaya, kahurũka wendo. Nĩndĩinagĩra Ngai wakwa. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Matũtingĩina ũguo. Kuma Januari twĩ Dithemba tũkũina ũguo. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega, nĩ atũhete hinya. Ĩra ũcio ũngĩ inĩra Ngai ta Ngai wĩ muoyo. Mwĩre kinya wĩ wa Kĩrĩnyaga, mwĩre na Gĩkĩrĩnyaga. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, Matukũ makwa mothe, ndĩinagĩra Ngai wakwa. haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, Ndĩinagĩra Ngai wakwa. matukũ makwa mothe, Hallelujah, hallelujah. haleluya, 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 Hallelujah, hallelujah. matukũ makwa mothe.
Kaina
Nikwenda kurathimwo niwe
ithe witũ mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ atĩ harĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ mũthamaki nĩ tondũ wa mehia maitũ Jehova Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtirĩ na ciugo njiganu Ngai cia gũkwĩra ũrĩa ũtwĩkĩte Ngai. Nĩ tũkuonete ũrĩ Ngai kuma rĩrĩa twarĩ haha mũthenya wa Sunday Jehova Ngai, na rĩu kiumia kĩmgima nĩ gĩthiru na nĩwatũgomania rĩngĩ Mwathani. Ithuĩ tũngiuga atĩa mũthamaki wa gũtũra tiga tũkwĩre nĩ wagĩrĩire Baba. Rora ngoro citũ mũthamaki, na nĩgetha weherie kĩrĩa kĩũru kĩngĩgirio tũrathime rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ twĩhĩtie Ngai wakwa na tũkaga irathimo ciaku mũthamaki wa gũtũra, na nĩkĩo nĩ twathengerera hau mũtharaba-inĩ na nĩgetha tũthambie na thakame ya mũrũguo Jesu. Ngai wakwa we ũthuthuragia ngoro citũ thĩinĩ, twahoya ũtwĩke wega, ũrute kameni ona kamũndũ karĩa kanini Jehova Ngai kangĩgiria ũtũrathime nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku na nĩ ũtũraga tene na tene Jehova Ngai. We wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu nĩwe twanenehia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. We Ngai wakwa ũrĩ na hinya mũingĩ nĩwe twarongoria kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Twehererie Ngai ingĩ twĩigĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, iria igiragia tũkũgoce na tũkũrongorie mũthamaki wa gũtũra. Tuohere Mwathani nĩ tondũ nĩ twĩhagia rĩmwe tũtekũmenya Ngai, na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai. Thengio Mwathani mwega nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Baba. Twaina twoiga atĩ kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nayo nĩyo twĩhokete Mwathani, na nĩkĩo Ngai wakwa tũretĩkia, nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na gũtwĩka wega Ngai. Ĩtĩkĩra gũcemania na ũmwe witũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Gĩtũmi nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga tũmathe ũthiũ waku Ngai, namo maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ marĩ ũka thutha-inĩ Jehova. Ũguo nĩguo twĩkĩte gwĩka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Baba, nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ tũretĩkia nĩ tũgũkuona tũtanoima thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩ tũkĩte tũtikĩte mĩrigo mĩritũ Mwathani, no ũratwĩra atĩrĩrĩ Jehova Ngai, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmwaũra. We Ngai ndũhenanagia Jehova Ngai, we ndũhana mũrũ wa Adamu atĩ nĩ ũkũrwo nĩ hinya Ngai, na nĩkĩo nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtwaũra nĩ tondũ ũrĩ mũthingu Ngai. Nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtwaũra nĩ tondũ nĩ ũtwendete Baba. Nĩ twagũkenera Ngai na twagoca rĩtwa rĩaku Baba. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ya St John's Mwĩmuto mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa ageni arĩa matũcereire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ithuothe tũrĩ ngwatanĩro mũthamaki, nĩ tũretia wega waku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba. Ndũkae gwĩtĩkĩra ageni aitũ macoke Kĩrĩnyaga matakuonete mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndũkae gwĩtĩkĩra ona ithuĩ tume gĩikaro gĩkĩ Ngai wakwa tũtacenjetio nĩwe Mwathani. Kũgerera maũndũ maingĩ tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Cũthĩrĩria andũ aku nĩ mekũrehete irio Mwathani, nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ na kĩndũ mangĩrĩa thĩinĩ wa Christmas Jehova Ngai. We Ngai wakwa wonaga hitho-inĩ Mwathani. Twahoya kĩrathimo gĩaku gĩgĩe igũrũ rĩa andũ aya Mwathani. Ndũkanareke moimagare macoke matarĩ na gĩa kũrĩa Ngai, nĩ tondũ we nĩwatwĩraga nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ Baba. We Ngai wakwa nĩwe riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ Baba. Andũ aya aku Mwathani rĩ, twahoya ũtuĩkage wa kũmarathima, wa kũmakinyagĩria wega waku Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mataraigua wega Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku na nĩgetha ũmeke wega Jehova. We mũhonania Ngai wakwa nĩ twamaiga moko-inĩ maku Jehova. Makĩria twaririkana mamu wa Solomon mũthamaki wa gũtũra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ we nĩ wohonagia ngoro citũ na ũgatũhonia mwĩrĩ Baba. Twamũneana moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa gũtũra Ngai. Rora tuka wega kanini tuaneka mũtũrĩre-inĩ wake na wĩtĩkĩre kũmũrathima Ngai. Operation ĩrĩa erekeire gũthiĩ Ngai twamũneana moko-inĩ maku na nĩgetha akoimĩra arĩ successful mũthamaki. Twĩna wĩira atĩ we wĩ Ngai wĩkaga. Twĩna wĩira atĩ we wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra andũ aku no makamaruta mathĩna-inĩ maingĩ Ngai. Ona rĩu no tũrarũgamia wĩira ũcio Ngai, na tũgetĩkia kũgerera hinya waku Ngai atĩ nĩ akoimĩra arĩ mũgima Mwathani. Nake Solomon Jehova Ngai agĩe na thayũ Baba. Cũthĩrĩria nĩ agũtungatagĩra Ngai wakwa erutĩire mũthamaki. Woyĩtĩkĩra kũmũririkana Ngai.
nĩ mwana mũnyinyi na akuĩte mũrigo ũcio wa mami wao mũno Mwathani. Ndamũhoera kĩrathimo gĩaku Ngai, ndamũhoera hinya ũrĩa ũheanagwo nĩwe Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmwĩka wega, thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmũcerera Jehova Ngai. Reke mwaka ũyũ ũgĩthira akĩingĩra mwaka ũngĩ mwerũ Mwathani, agĩe Ngai wakwa na rwĩmbo rwerũ Jehova Ngai, atĩ nĩ wĩkaga mũthamaki wa gũtũũra. Na to we wiki Mwathani, cera matũũra maitũ mothe Mwathani, cera njatha-inĩ Jehova Ngai, gĩtuamba mũthamaki, ũkarũrie mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ona ũkũgathangari tũrĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Kinyĩria andũ aku arĩa marĩ mũciĩ nĩ tondũ wa kũigua ũũru Baba wega waku Ngai, nĩ tondũ we ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thank you nĩ tondũ wa gũtũheaga handũ ha gũka kũhoera Mwathani. Ngai wakwa bũrũri witũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ freedom of worship mũthamaki wa gũtũũra Ngai. Na nĩkĩo Ngai wakwa we don't take it for granted Jehova Ngai, nĩ tondũ we nĩ watũmĩte gũkane ũguo Mwathani. Twahoya Ngai wakwa menyerere kanitha waku Ngai, nĩ tondũ warũgama wega Mwathani, ona bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama. Na makĩria ũririkane kanitha witũ wa ACK mũthamaki wa gũtũũra, tũtongoretio nĩ bishop witũ Mwathani mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twahoya tũrathime Baba mwega o mũndũ rita rĩake Ngai. Thank you nĩ tondũ wa tungatĩri othe Mwathani, na makĩria witũ Reverend Tino mũthamaki wa gũtũũra. Ngai wakwa mũheage gĩkeno nĩgetha agatungata andũ aku akenete Jehova Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaririkana igongona rĩnene mũno rĩkĩbĩcĩkwo mũthamaki wa gũtũũra Ngai, rĩa induction ya area dean witũ Beatrice. Twahoya Mwathani woneke kuo Ngai. Thank you nĩ tondũ wa gũtũrathima na mũtungatĩri Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa gũtũrathima na area dean mwega mũthamaki wa gũtũũra Ngai. Mũkinyĩrio nake wega waku Ngai, na igongona rĩu rĩatuĩka rĩa kũgacĩra. Ngai wakwa no tũgũkena na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩndũ gĩothe Ngai wakwa kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndagũkorwo nĩ ndatiga maũndũ maingĩ mũno Mwathani, no we mũthamaki wonaga hitho-inĩ Jehova Ngai. Tũngana na andũ aku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ririkana bũrũri witũ wĩke wega, ririkana ciana citũ Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũmekĩte wega Baba, na tũkorwo nĩ hinya tũigua maũndũ maingĩ maragerera Ngai. Ngai wakwa ririkana ciana iria irakuire mũtino-inĩ wa barabara Mwathani. Ndahoera maroho mao Jehova Ngai, na nĩgetha mamũkĩre gĩtĩ-inĩ yaku kĩa ũnene Jehova. We ũtũũraga tene na tene, ririkana aciari ao Ngai. Ũtũheaga ciana tũkĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ makarĩkia cukuru Mwathani, na rĩu acio nĩ warĩkia kũmahurũkia nĩ tondũ wa kwenda gwaku Mwathani. Ithuĩ Ngai wakwa nĩ wĩkĩte wega ciana citũ Mwathani. Ngai wakwa tũtigũ complain ũmũthĩ ona hanini. Ngoro citũ nĩ ikenete Mwathani tondũ nĩ ũmamenyereire Baba. Despite maũndũ marĩa mothe maragerera na mareka Ngai, nĩ twagũthathaia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na tondũ rũciũ rũrĩ oho Mwathani, nĩ tũretĩkia nĩ ũkũmagarũra na nĩ megũtuĩka gĩkeno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na mĩtũrĩre yao Jehova Ngai. Gĩtũrane hamwe na ithuĩ service-inĩ ĩno yothe Mwathani, na tũkiuma gũkũ Jehova Ngai, nĩ njũĩ no tũkuma tũkuonete. Gĩtũrathime Ngai, no twĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Hingo njega ya kuhoya ĩrĩa ndĩmũtwaragira mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nyamarũraga ngoro gaturuma thĩna-inĩ ngĩeterera mũhonoki. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ya kũhoya rathimagwo
mawiko maku Ngai na nigetha turehe gicunji kiu gia 10 no ri ungikorwo aikarite hau na ikũmbĩ ria Ngai ni kamweke kega onake okia kirehaga please. Mawiko maku Ngai ni makegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ njĩkaga magenyana andũ ndĩagia nake rirĩria gũgũtũkia ananena we wĩ Ngai ma ĩndamothe ũguo nĩguo nĩnjũĩ we hitho wakwa mũrũmu none nĩnjũthĩrĩire nengera ngoro ta igongona itheru na nawe nĩnjetereire gucokeria ngatho ni tondu tana waku Ngai ni wonekete thiini wa gikaro giki cieko cieketwo ni ndungata ici cie mbere yaku Ngai cikonania ti theru Ngai uturaga wi muheani nduri hindi utigaga kurathima oro muthenya ni urathimanaga na nduri hindi utigaga gwika andu wega Ngai ni tondu ucio niguo mutugo waku ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ici Mwathani o ici ciarehe matega thiini wa nyumba yaku nigetha kugia na gia kuria o ici Mwathani ciarehe icunjĩ cia 10 kuma mbeca-inĩ ciao Jehova Ngai na maciaro ma mawĩra mao nĩ twamaneana moko-inĩ maku Ithe witũ wa igũrũ tambũrũkia guoko gwaku gwatha
tambũrũkia irathimo ciao Mwathani no maikũrũkĩria wega waku, mahotanĩre mbara iria mangĩkorwo makĩrũa nacio Ngai mwega, matheremie njĩra-inĩ ciao Mwathani, na mĩonere-inĩ yao ya indo ciao cia roho mũthenya Ngai witũ marathime, tũrwo marathimĩte mĩtũrĩre-inĩ yao, reke nyũmba ciao Jehova Ngai tũrĩ icangararĩte nĩ tondũ wa wega waku, reke gũtikanage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua cikaro-inĩ ciao Mwathani witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũma memenyi na cianangi mĩtũrĩre-inĩ yao, na nĩgetha kĩrĩa mathũkũma gĩkanyita moko na gĩkanyita mĩhuko yao, no matheremie na magĩe na maũndũ maingĩ Jehova Ngai marĩkũrahagĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ ũgũtuĩka wa kũmarathima, o ta ũrĩa maturia mbaru mbere yaku Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku na manyiha, twete irathimo ciaku kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, cikũrũke imakore Mwathani, cigarũre mĩtũrĩre yao na ya ciana ciao, na mĩikarĩre yao Mwathani ikare kũringana na wendi waku Mwathani mwega, arĩa maheana me gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ona arĩa maheana me kũraya, ona arĩa maheana kũgerera thimũ, ona arĩa matũmanire Ngai, twahoya irathimo ciaku imakinyĩre o kũrĩa marĩ, no tũrĩa mekĩte wega, na rĩrĩa tuona Mwathani ũkĩmeka wega, nĩ tũrĩrutaga wĩira tũkoiga Ngai nĩ ũririkanĩte andũ aku, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa, ona arĩa matarĩ Ngai witũ, na ngoro ciao ciĩna wendo wa kũheana, we Mwathani rĩu ciumaga kũrĩ we, na nĩ ũkũmahe na nĩgetha onao magatambũrũkia magũrũ mao, marehe iheo Mwathani nyũmba-inĩ yaku, marathimanĩrio hamwe na aya, na tũinaga rwĩmbo rwa andũ arĩa arathime, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mũrathimi, rathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, atua kũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathima rĩngĩ, Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, no gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi, ndathima rĩngĩ. Nĩ kũrĩ amwe aitũ maracelebrate birthday ciao wiki ĩyo ĩrathirire, kana anniversary, wĩtĩkĩre gũka tũhoe nawe. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Buta, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, mathaa, thikũ, ciumia na mĩeri na mĩaka Ngai nĩwe ũheanaga, narĩo ihinda-inĩ rĩrĩ Baba nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku haha mbere Mwathani. Baba nĩ ũmoĩ marĩa mahĩtũkĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai maciarirwo. Mũthamaki mwega ũkamahĩtũkania na mĩtino na maũndũ maritũ Ngai, na ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova Ngai me haha mbere yaku, mena mĩciĩ yao na mena ciana Mũthamaki mwega, na nĩ maroiga ithe witũ wa igũrũ no wagĩrĩire Mũthamaki, twagĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũmarathima Ngai, na nĩgetha Jehova Ngai maikare nginya metwo guka rĩa kerĩ ona metwo Baba Mũthamaki mwega. Jehova Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmarathima, ũmarathime na tũcũcũ tũu twao Mũthamaki mwega. Jehova Ngai, na nĩgetha mahinda mothe magathage rĩtwa rĩaku Ngai, na nĩgetha marora thutha makona arĩa Jehova Ngai ona mathomaga nao na maciarĩtwo hamwe nao, Jehova Ngai makona atĩ nĩ ũmekĩte maũndũ manene na makũgegania. Jehova Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana, ũmongerere mĩaka mĩingĩ ĩna thayũ
na ĩna gĩkeno Ngai witũ, nĩ ũndũ gĩkeno na thayũ ciothe ciumaga na kũrĩ we Ngai witũ, twakĩmatiganĩria moko-inĩ maku Ithe witũ wa igũrũ, na nĩgetha ũmeke wega Ngai, we ũtanogaga nĩ gũtuga andũ aku na kũmeka wega, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Twawapenda Wakristo wetu, twawapenda Wakristo wetu, twawapenda, twawapenda, twawapenda Wakristo wetu. Happy birthday dear Christians, happy birthday dear Christians, happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Christians. Kamũira tuthiĩte hau hangĩ, arũme, athuri, ũkai mũgoce Mwathani. Mũtongoretio nĩ vice wa kanitha ũyũ. Athuri ũkĩrai, wĩtwo nĩ Jesũ. Kerai itone Jesu oe matimona ngote goya wanyu okere wake goya die agosha utare tore Jesu no tondũ nĩ tuona nĩ mekwĩrutanĩria juu chini mĩciĩ itũ ĩnunge cabaci. Ithe tiguo tũtikĩmahũrĩre rũhĩ rũngĩ. Rĩu namo mahinda maya nĩ mũgũtũhe rwĩmbo kwaya nĩgetha tũrute mĩhothi itũ ĩrĩa ya kwĩyendera.
na njoke ndĩmũririkanie he mbahaca twaheo ya Christmas. Mbahaca ĩyo ĩgacokio mũthenya wa thigũkũ, nĩguo tũgacokia Jumamothi. Ĩyo ya white ĩna mũhũri hau, tũgacokia Saturday. Nĩ wokire tondũ wa kũnyenda, ũgĩtiga ũnene waku, nyũmba nĩ wagĩire na gũikara, ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ ĩna handũ, ũka ngoro yakwa Jesũ, ngoro-inĩ ĩna handũ, nĩ waciarirwo ũgĩtuĩka mũndũ, araika nĩ mainire, ũkĩaga nyũmba ũgĩikara na ng'ombe, we mũmbi wa thĩ yothe, ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ ĩna handũ, ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ ĩna handũ, wende naraga imambo-inĩ, nyoni ĩna itara, o Kristo wa Ngai mũhonokia wa andũ, ndarĩ na hakũiga mũtwe, ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ ĩna handũ, ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ ĩna handũ, ũgĩũka Jesũ, indo ciothe ithe witũ wa igũrũ njega nĩwe ũtũheaga, ũgatũhe cia gwĩteithia mĩciĩ-inĩ itũ mũthamaki mwega, no ũgatũhe ona cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kwamũkĩra ici twarehe, iria Jehova Ngai tũthithinĩte tũgĩicaria Ngai, ũrotuĩka wa gũtũrathima. Arĩa nao matarĩ nacio Ngai, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana, na nĩgetha ũmahe mawĩra marĩa marĩrutaga, na nĩgetha Ngai cioneke cia gũkũrehagĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Baba mwega, nĩ tũkũririkana bamĩrĩ ciothe iria ingĩkorwo ihũthĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. We wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ, na tha ciaku nĩ ũkinyagĩria ũrĩa wothe wendete mũthamaki mwega. Twagĩgũthaitha ona ũmakinyĩrie tha ciaku Mwathani, ona ũmahe mawĩra ma kũruta Ngai, nao Baba monage cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Amen. O nĩ mũharatĩ-inĩ ũrĩa tũciarĩirwo gatũrũme nĩ mũku, ũrĩa wĩranĩirwo gĩthikĩro gakega, nĩtwakũgeria rĩu nginya Jerusalemu. Kristo nĩwe mũciare,
tuikare thĩ rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mahinda maya mega ma kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa warĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kũgerera ndungata yaku Daudi, na niĩ ũkahe ũhoti na Roho waku Mũtheru njũke ndĩkĩarĩria andũ aku na nĩguo kĩmatare ona kĩige mĩtũrĩre yao ĩrĩ mĩthaka. Gĩũke Mwathani rĩu ũtũrathime na ũtũhingũre matũ maitũ ma ngoro, tũgĩcoka kũigua kiugo kĩu gĩtuĩke ũtheri ona tawa wa magũrũ maitũ. Ũka ũtũrathime ithuĩ tũrĩ gũkũ ona arĩa marĩ mĩciĩ ona arĩa marerorera online. Mwathani othe marathimwo nĩwe na ũtwĩke maũndũ ma ũtugi, na nĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo tũhona twacokia ngatho. Mũrĩega rĩngĩ, na niĩ ndĩmwĩre ndĩ mwega. Ha marĩtwa nĩ tondũ wa ageni, njĩtagwo Joseph Ng'ang'a, mwanake mũrekere mehia nĩ Mwathani, agacoka nĩ ũndũ wa tha ciake akandua ndungata yake, akandua evangelist thĩinĩ wa kanitha ũyũ kũgerera rungu rwa mũtungatĩri witũ twendete mũno, mũtungatĩri Tino. Nĩ ndĩramũmicĩte mũno gwa kahinda ka mweri ũmwe, ndĩmwĩre ndĩrarĩ rũtha na mũtungatĩri nĩ ũyũ ũguo, na nĩ ndakena nĩ gũcoka nĩguo tũrute wĩra wa Mwathani. Na nĩ thengio nĩ tondũ wĩra wa Mwathani ndũrĩ waga aruti, nĩ tondũ nĩ ndakora mwĩna riri ona mwĩna kanitha mũthaka ona mũrĩ andũ acanjamũku mwĩhũrĩre irũhĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Mwathani kũmwĩka maũndũ ma magegania. Rĩu rekei tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ta ũrĩa tũthomeirwo nĩ Reirida John, kĩrĩa kiumire thĩinĩ wa Thaburi 136 kamũhari kemwe nginya ga 26. Na tondũ nĩ athomire wega ndigũcokera, ngũthiĩ harĩ thimu ya kiugo kĩu. Kiugo kĩu thimu yakĩo ũmũthĩ nĩ gũcokia ngatho o ta ũrĩa kiugĩte. Rĩrĩa Daudi arorire rĩrĩa atuĩkire mũthamaki wa Isiraeli na agĩtuĩka mũini wa Thaburi, tondũ Thaburi ĩciragĩrio yakoragwo nyĩmbo iria Daudi ainaga na inanda ciake. Rĩmwe nĩ akirire akĩrora mawĩko marĩa ciana cia Isiraeli ciekĩtwo nĩ Ngai, na akiuga nĩ ekũmaririkania ta ũrĩa tũthomeirwo, na akĩanjia kũmaririkania ũndũ ũmwe kwa ũmwe. Akaina na rwĩmbo akauga Jehova akĩmũruta Misiri tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Akamaririkania nĩguo moime Misiri kwarĩ ũndũ mũnene tondũ nginya marigithathi ma Misiri nĩ moragirwo mothe, na akamaririkania atĩ ũtugi wa Jehova nĩ wa tene na tene. Ũmũthĩ ona ithuĩ kiugo gĩkĩ tũkĩhinga mwaka kĩrenda gũtũruta atĩa? Atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũndũ ga gũcokia ngatho harĩ Ngai. Ũngĩrora mwaka mũgima ndũngĩaga kaũndũ ũngĩra Ngai nĩ wega, kana tiguo? Ona ũngĩrora kuma rĩrĩa wokire thĩ ĩno, ta rĩu kwa mũhiano rĩrĩa waciarirwo, mwaciarirwo andũ aingĩ mũno, no nĩ kũrĩ mataninire mathaa ona merĩ na magĩkua, na nĩ kũrĩ ona matarokire kuona mũthenya ũyũ ũngĩ. No we ũrĩ ũkĩ ũrĩ okuo. Ũngĩrora rĩrĩa wakinyire gũthiĩ thukuru, ndũrĩ waga irio, ndũrĩ waga nguo, ona ũngĩkorwo nĩ irĩ ciaga no anga cia mũthenya ũmwe na igacoka ikonekana mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Na koguo ũngĩrora maũndũ marĩa mothe marĩ kũrigicĩirie ndũngĩaga kaũndũ ũngĩra Mwathani nĩ wega. Rĩrĩa wakinyire wa kũgĩa mũciĩ, nĩ kũrĩ mwarĩ arika rĩmwe we nĩ wagĩire nao nĩ magire. Tiga kwenda kũmenya itũmi nĩkĩĩ, atĩ we no waingĩrire thĩinĩ wa gwĩtwo mũndũ wĩna mũciĩ wake, Ngai agĩkũgeithia kĩrathimo kĩu na acio makĩaga. Koguo ũndũ ũcio nĩ wa gũkuonia atĩ harĩ we ũtugi wa Ngai nĩ wakĩ? Nĩ wa tene na tene. Ũngĩrora rĩrĩa mathibitarĩ matirĩ mahingwo nĩ kwaga arwaru, no we ndũrĩ wathiĩ kuo. Mwaka mũgima ũtũrĩte na ũgima wa mwĩrĩ, ũcio nĩ ũndũ wakĩ? Wa gũkuonia atĩ Ngai harĩ we nĩ wa ũtugi wake nĩ wa tene na tene harĩ we. Ũngĩrora ciana ciaku nĩ ithomete, nĩ kũrĩ angĩ maingĩrire thukuru ũkĩingĩria ciaku na makĩaga maũndũ na makĩrigicĩrio nĩ maũndũ maingĩ ta wagi wa mbeca na maũndũ mangĩ marĩa marĩhagwo nĩ mũcukani, na ciana icio itiathomire na ciaku nĩ thomu. Ũkamenya atĩ ũtugi wa Ngai harĩ we nĩ wa magegania na nĩ wa tene na tene. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩaga kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ
turorete kuhinga mwaka agira Ngai ni wega tondu maundu maria mothe Ngai atwikagira ona korwo twaruta wira kwa Ngai twatwira twi ngombo yake hindi ciothe okorwo Ngai ni mundu wa thi ndigwiciria ni kuri ungiruta wira auga ni ekuriha ciiko iria Ngai amwikiire ona gukira gatariu hindi ya covid gugakia na gugatuka ukihihia na ni kuri andu marekirwo riera na mithira ucio ni undu wa gukwira ati utugi wa Ngai hariwe na hari nie ni waki ni watene na tene no maita maingi ni turi andu akuriganirwo na mugikuyu akiuga mugikuyu ataraga moimo gukira maheo maita maingi twathie hari Ngai twendaga kumuhe mathina maria twinamo twendaga kumuhe matuguta maria twinamo twendaga kumuonia uria tuconokete ni undu wa ciiraniro iria tuonaga teranĩira na ndahingĩtie kũrĩ ithuĩ twendaga kumuonia uria tunyihanyiheirwo ni uri wamenya ati nginya gukorwo na kuguru gwa gwikira kiratu ni kiama kia magegania no ni kuri wonaga kiratu kinduka na ndari maguru ma gwikira kana tiguo no ni kuri wonaga irio ithani na ndangihota kuria kana tiguo ni kuri wiriragiria maundu manini maria wonaga tari manini muno wiogiteta ni gukorwo hi miaka yaku 50 mwathani ndari akuhe ngari wikuwe tari amekuaga ni kuri oragia korwo agia na maguru athii uguo thiaga thi korwo ihana ruhiu uria rutemaga miena iri rwa njora riria we urona mathina irathimo icio wina cio tondu icio ni irathimo no ni tuheagwo irathimo no rimwe tucionaga tari cio mathina tondu gwitwara na maguru ni kiama kinene tondu ona utari maguru mau ri ona ngari ongiheo ri ndungitwara githe tiguo koguo kiama kia mbere ni kuheo ki maguru ni kuri mundu wiriragiria nyumba njega ukariganirwo ti uru no tamba ucokie ngatho ati no hota ukoma nyumba no ni kuri andu me mathare ni tondu wa kumwo wa kurwara mitwe makaguruka ati mundu ucio ndangihota guikara nyumba akinderie koguo riria urona wina nyumba ukamenya utugi wa Ngai hariwe ni wa magegania na ni wa tene na tene tondu utugi ni wega ukirireirie wega utugi ni wega ukirite wega na ndigwiciria maundu maria twikagwo ni Ngai ni hari mundu wa thi ungihota gutwika uguo ndigwiciria ni kuri mundu ungigwikira maundu maria Ngai anagwikira ndigwiciria ni kuri mundu ukuhete indo cia goro ta mwiri ucio hetwo ni Ngai no ni kuri andu mwanjaniirie mwaka mena maitho meri na riu matirona na we no urona no maitho mau urona namo ni mororaga maundu maingi maria makurigicĩirie ukamahuthia no gatetia Ngai ukiona kirio tari no ni kuri mundu wambiriirie mwaka akiaragia uguo ndiraria no muthi uyu ndari mugambo na ndoi urire niki na we uri onaguo na nie ndi onaguo ni kuri mundu wahikire riria wahikaga na nie ririirie ni akagia ciana na ndari agia na gutiri undu wikagwo guku thi mwega kana muru hihi atarienda kugeria agicaria ciana icio no we wi nacio wonaga mauru mao wonaga matukuya wonaga uria maguthinitie nduri wakora mundu akiinira ciana uria cithomithitie ena matukuya maingi muno uria ciheaga gia kuria ukarigwo atiriri na tondu yo ni responsibility ya good parenting kana muciari mwega wira ucio ngiarutirwo no ngiakiurutire o ta uria Ngai ekaga maundu mega muno kuri ithui na ndigwiciria ni kuri mundu uri wokira kana agikora kiroto-ini akirandurwo ni Ngai mawira maria turutiirwo ni Ngai ona ithui enyewe tutingihota kurutira andu angi angikorwo kinya riathani riria ihuthu muno ria kuga wende mundu ungi ta uria wiendete na nirio inene kwi mothe ni turemagwo kuhingia ri gutiri undu tungihota gwikira mundu ukirite uria ekagirwo ni Ngai na koguo riria ugwika wega hari mundu menya ati onawe ugika wega ucio onake Ngai agwikite wega makiria ihinda riri ria Christmas
Riria ugwiciria mundu ucio ungi ugeka ciiko cia utugita ici tweka haha ukaheana kindu andu mangiria tiga kuona tari hinya waku tiga kuona tari o muhaka tondu ona we Ngai akuhete utugi muingi muno gukorwo ni uri wira ni kuri andu mwathomire nao na matuire vara ona angi ni manogire tondu matuko no marathie na magiciria muturire wao guikara uguo na matiandikirwo no we tondu wi hari ukoragwo ni undu wa wira uyu urutaga kuona to huthitio muno ona nduonaga bata wa gucokia ngatho uroraga aria angi mari mbere yaku kona uria mari ogi na uria matwikire maprofesa na uria matwikire marigitari koguo we wira waku ucio wonaga tari wa thi muno nduonaga hata he gitumi gia gucokia ngatho tondu wonaga ta watwikire iherithia no uririkane ni kuri angi mathomete ni kuri angi mari na meciria mega ta macio winamo no marikia githomo kiu matiaririire daimono yakionuhu ikiingirira mundu ucio akionuhwo na akiurira uguo koguo we wina gitumi nyingi muno ta ici ciataririo ni Daudi haha ona tungitinda tukiaria tutingicirikia no ndienda gukwira itumi ni nyingi muno iria ingituma we na nie tugacokia ngatho ni kuri andu matari aciari ona matari andu ao tiga we utendaga kuona andu anyu ni kuri wiriragiria kumona na ndoya ngimarutia koguo o uria andu anyu mahana o uria family yaku ihana apocokie ngatho ati ni uri ki family apocokie ngatho ati ni uri andu anyu tiga kuonaga uria mari uru tiga kuonaga uria matakwendete tiga kuonaga uria me mbeca na matiguteithagia wakua mirigo yo ni gukunogia kana tiguo koguo itikira ati ni uri andu anyu andu maturaga kinya marendio-ini kinya ma TV-ini magicaria andu ao na kiriro kiingi muno na mathikiriria andu acio matiugaga marametha ni undu wa ithaka matiugaga marametha ni undu wa migunda maugaga marenda kumenya andu ao maria ukaigua mundu bakiuga kuma riria aciarirwo ndari eta na mami koguo cokia ngatho ati ni uri andu anyu cokia ngatho ati ni uri wonaga gwa guikara ona angikorwo wi mukombori cokia ngatho ati Ngai ni akuhotithagia kuriha nyumba iyo ona wariha na mathina maingi tondu ni kuri matari gwa guikara na ni kuri mekuo taria turona oro morani mundu wena gwake no ndari na thayo koguo ona gwe gwake aturaga oraga agicaria kuhonokia muoyo wake no we simply tondu ni gukombora ukomborete ndugiaga na gitio gia kwira Ngai ni wega gukinyaga muico kanjia kunegena riu nyumba eno ikurihwo naki iriu mathina maya magathira ri no reke ngwire gukorwo ukiona ona kuona mundu wahotire gwaka nyumba niguo we ukombore ni kiama tondu tungigithina ithuothe ri tukorwo tutingihota gwaka nyumba icio ri we ungiikara ku na nwaimire kwanyu ugiuka Nairobi ni undu wa wira ona kuona mundu ugwitikira uikare nyumba yake tondu ni uiguano wa mundu na mwene nyumba no kirathimo kuona randu uri gukiragiriria kuona randu utangigutiniria mai na thitima ati muico ni ukinyire no maita maingi we wonaga uri umurihaga mbeca ciaku nona ni wiraga andu no muteithagia tiga ukomboraga ona nyumba icio itingituire andu ukaga ngatho kuri Ngai na muturire uyu gutiri mundu ungihota nikio undu uria muhuthu ni gucokia ngatho ni tondu wa hari uri utanakinya guthie hau hangi cokia ngatho tondu gutiri mundu utari meririria no rimwe meririria manene ni matuikagio gwati-ini na mehia-ini manene muno magutura tutetaga na kwi mundu utetaga gukinya gutukire mundu ucio ungimuthikiriria turugano twake tuothe ndagaga kaundu igaga na ari korwo hana ng'ania na ari korwo ndina kina reke ngwire ona bururi to ni twagirwo gucokia ngatho ati ni ugiaga na uiguano na ni uikaraga na thayo matuko maingi hi turoraga mabururi mangi tukeririria tukona uria tungire thiini wa mabururi macio tungire andu kuri no ndui mathina maria mageragirwo ni andu acio ndui ni andu igana America makoragwo homeless citizens na kundu ta UK
andũ matarĩ mĩciĩ mararaga bara, andũ mathũkirio nĩ ndawa, andũ mathũkirio nĩ raha, andũ maikaraga mabũrũri macio na matimeriragĩria. No we simply tondũ nĩwonaga mawĩra ma gũkũ ta matakũheaga cekeri ũrĩa ũngĩenda, nduonaga ta gwĩ kwega. No reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte thayũ, tondũ ũngĩthiĩ mabũrũri macio kwage thayũ mũndũ aririkanaga kũ? Kwao. Na nĩkĩo kwĩragwo east or west, home is the best. Atĩ o kũrĩa ũrathiĩ rũgũrũ kana itherero, mũciĩ no kuo kwega. Na koguo cokagĩria Ngai atĩ nĩ atũheire bũrũri wa Kenya, ona gũkorwo nĩ ũkoragwo na atongoria endi mũno, ona gũkorwo nĩ ũkoragwo na andũ matarĩranagĩra, cokeria Ngai atĩ kĩrĩa wewe kĩnini wonaga, nĩ wonaga gwa kũrutithia wĩra, nĩ wonaga gwa kuonjorithia, nĩ wonaga gĩa gwĩteithia, no kuona kũndũ gwa gũikara. Na hĩndĩ ciothe ũngĩtuĩka mũndũ wa gũcokia ngatho, maũndũ macio mangĩ no ongagĩrĩrwo, tondũ gũcokia ngatho nĩ kuonia Ngai atĩ ona mahoya marĩa ũhoete nĩ wonete nĩ acoketie ti matũ. No ũngĩtũũra ũtetaga, ona ndũmenyaga ikĩingĩra na ikiuma. Nĩ ta mũndũ agĩtara mbeca ena mĩhang'o ĩngĩ, no kinyagia ahĩtanie. Ndũngĩkorwo wĩ wa gũcokia ngatho wage kũrathimwo. Daudi nĩkĩo aririkanirie ciana cia Isiraeli, tondũ mahinda maingĩ onao magũaga mehia-inĩ na magerio-inĩ nĩ tondũ wa gũtetia Ngai. Ũririkane nĩo marutirwo nĩ Musa Misiri, na rĩrĩa monire mbũtũ ya Farao makĩona nĩ ũgwati mũnene. No Musa agĩcokia ngatho na njĩra ya ciugo nyinyi akĩmera, etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka. Rĩrĩa mathire werũ-inĩ makĩnyota makĩaga maĩ na mahũta, matoĩ atĩ Ngai ena ũhoti mũnene mũno wa kũmahũnia. Merire Musa ona kaba angĩamatigire Misiri makuĩre kuo, makĩĩririre gũcoka Misiri. Na kĩrĩa marĩaga Misiri ona itiarĩ indo cia bata, tondũ marĩ ngombo. Ngombo hĩndĩ ya Ũyahudi ciatũragio nĩ marenge. Na nĩmo megũtũma mere Musa ona kaba ũngĩatũtigire kũ Misiri, makaga ngatho. Na koguo ngĩrĩkia ngũkwĩra atĩrĩrĩ, mahinda mothe tuĩka mũndũ wa gũcokia ngatho. Nĩ harĩa ũrĩ, nĩ kĩrĩa wĩnakĩo, gĩkĩnyinyi kana gĩkĩnene, tondũ ona Gĩkũyũ nĩ akiugire atĩrĩ, mũtũũri mũno ndagaga. Githĩ tiguo? Na koguo tuĩka mũndũ wa ngatho hĩndĩ ciothe. Warora gwaku cokia ngatho nĩ ciana icio. Tiga kuuga cia mũrũ wa nyũkwa nĩ njega, tondũ icio itigatuĩka ciaku. Hoya ciaku ciagĩre na ũcokagie ngatho tondũ nĩcio ciaku. Kamũcara kau wonaga kanini, cokagia ngatho tondũ nĩ kũrĩ ũtarĩ. Ena degree na ena maũndũ mothe, no ndarĩ kamũcara kau kanini wonaga ta ge kanini. Ngari ĩyo waku wonaga ta ĩtakwagĩrĩire, ũkona wagĩrĩirwo gũtwara iria nene. Amba ũcokie ngatho, tondũ andũ othe wonaga gũtirĩ mũndũ ũthũire kĩndũ kĩega. Na nĩ Ngai ũyũ ũrĩa tũgayanagia tondũ twĩ ciana ciake. Amwe makagĩa na angĩ mageka atĩa? Makaga. Koguo we wĩna kĩndũ, o kĩrĩa wĩnakĩo, cokia ngatho. Mũgĩe na Christmas njega na mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo. Na nĩ ngatho kwĩ mũtungatĩri nĩ kũhe mweke ũyũ. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho oro rĩngĩ nĩ gũtũririkania na njĩra ya ciugo nini kana nyingĩ atĩ hĩndĩ ciothe Mwathani tũcokagie ngatho nĩ tondũ wa harĩa tũrĩ, nĩ tondũ wa kĩrĩa ũtũtuĩte ũmũthĩ, tũtanyĩte kĩrĩa ũgatũtua rũciũ, nĩ tondũ wa kĩrĩa twĩnakĩo, tũtanyĩte kĩrĩa ũgatũhe rũciũ, nĩ tondũ wa irathimo iria ciothe itũthiũrũrũkĩirie, tũtanyĩte iria ingĩ tũhoyaga. Reke tũgũcokagĩrie ngatho, na nĩguo ũkonaga wĩrutĩri witũ wa gũcokia ngatho ũgatũrathima ona tũtahoete. Reke tũinage nyĩmbo cia gũcokia ngatho, tũkoragwo na mahoya ma gũcokia ngatho twĩna bamĩrĩ citũ, na nĩguo Mwathani ona maũndũ marĩa tũtanyĩte, mĩrango ĩrĩa yothe ĩtarĩ yahingũka ĩkahingũka nĩ tondũ wa gũcokia ngatho. Tũrathime tũkĩingĩra kiumia gĩa Krismasi, tũrathime hamwe na bamĩrĩ citũ, tũteithie gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũyũ, nĩ tondũ ona nĩ kũrĩ ingĩ makuire nĩ COVID na ithuĩ tũrĩ o kuo, nĩ kũrĩ ingĩ makuire nĩ ndwari cia cancer na ithuĩ tũrĩ o kuo, nĩ kũrĩ ingĩ makuĩte nĩ kwaga irio na ithuĩ kinya nĩ tũraheana nĩ tondũ nĩ ũtũhete cia kũigana. Tũteithie kuona maũndũ macio tuonaga ta me manyinyi, kĩambĩrĩria kĩu kĩnini ũtũhete, tũcokie ngatho na nĩguo nawe ũtũrathime. Tũhe kiumia kĩega gĩa thigũkũ ona mwaka ũgũka. Tũrathime riumagarĩra ona ihũndũkĩro Mwathani,
twehererie mĩtino yothe ya barabara, twehererie ikuũ ciothe cia ngoma, twehererie maũndũ mothe marĩa matagĩrĩire, na nĩguo tũihũrwo nĩ gĩkeno Mwathani, meciria maitũ makaririkana gũcokia ngatho hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Na nĩ Jesũ Kristo twana tũcokia ngatho. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai na nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria. Amen. Ũkainũthĩ hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Ũkainũthĩ hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete gũtũrathima, nĩ tũmĩcokerie ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete gũtũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Ũkainũthĩ hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Ũkainũthĩ hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete gũtũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete gũtũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Bwana asifiwe. Bwana nĩ agocwo. Kanitha tũhorerete biũ ũmũthĩ, no Ngai witũ arĩ ona hinya. Nĩndĩramenya 3/4 twĩna kĩhoma kĩho, ĩtiguo 3/4 ya kanitha twĩna kĩhoma kĩho, no Ngai ena hinya. Niĩ ngĩũkona ndikuga nĩ ngũhota kuoya microphone nyine nĩ ũrĩa ngũiguaga. Warira nĩwe mũtorio na nĩ aremirwo nĩ gũka, no wĩra wa Ngai no mwega, nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ tũkũigua wega. Nĩ ngwenda on behalf of mũtungatĩri na PCC kũ-recognize presence ya ageni aitũ. Tondũ twĩna ageni nĩ ingĩmũria na gĩtĩo mũno mwĩtĩkĩre kũrũgama. Ageni arĩa matũgeneire ũmũthĩ, ĩtĩkĩrai kũrũgama tafadhali. Kwaya. Twamũnyita ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ muto, tũkene hamwe ithuothe na tũrathimo. Mwĩigue mwĩ kwanyu mwĩke ũrĩa mũkwenda, na mũgĩthiĩ mũthiĩ na Ngai ici. Jesũ ũrogocwo, ũrokumio, nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ. Jesũ ũrogocwo, ũrokumio, nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ. Thengio mũno. Twakena mũno mũno makĩria nĩ gũka kwanyu, especially ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ, tũkũngũĩre gũciarwo gwa Gatũrũme hamwe. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Rose Jerry, nĩ ngũthoma on behalf ya secretary witũ. Services cihana ũũ iria tũkoragwo nacio: 1 hour with God ĩrĩ o kuo o Tuesday, kuma thaa 1 nginya thaa 2. Na ona gĩthomo gĩa senior citizen kĩrĩ o kuo o ũrĩa gĩkoragwo. Mothers Union nĩ mwererwo nĩ mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ Jumatano thaa 8. Mothers Union kanitha-inĩ Jumatano thaa 8. Christmas Day nĩrĩo mweri 25, nĩ tũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana, na still no tũgakorwo na gĩathĩ, Holy Communion. Kĩbatithio rita rĩrĩ tũtigwĩka service ĩmwe, tũgwĩka o ũrĩa service cikoragwo. Koguo Kiswahili service yanyu nĩ thaa 2 nginya thaa 3, na noguo gũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana iria ciĩ kũu. Service ya Gĩthũngũ tũkambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 4. Still kĩbatithio gĩa ciana iria ciĩ kũu no kuo gĩgekĩrwo. Gĩkũyũ kuma thaa 4 nginya thaa 5, na no kuo gũgakorwo na kĩbatithio kĩa ciana iria ciĩ Gĩkũyũ. Koguo kĩbatithio gĩ service ciothe 3, ti ũrĩa tũmenyerete mũthenya wa Christmas gwĩka service ĩmwe. Rita rĩrĩ nĩ tũ-separate ũguo, koguo karibuni sana. Nĩ gũgakorwo na gĩthomo gĩa Christmas Eve mweri 24, Friday, onakĩo gĩgathiĩ ithaa rĩmwe tu kuma thaa 4 nginya thaa 5, na ĩyo tũtigakorwo na service ciothe 3, tũgeka o ĩyo ĩmwe tu ya Gĩkũyũ.
thaa 4 nginya thaa 5, Christmas Eve Friday kuma thaa 4 nginya thaa 5. Thank you. Nĩ twaheo bahasha, icio bahasha cia iheo tugacicokia muthenya ucio wa Christmas. Bahasha icio twaheo ithuothe nĩ tugacokia muthenya wa Christmas. Christmas Eve asa thaa 4 nginya thaa 5 cia rũcinĩ, ti hwaĩ-inĩ, rũcinĩ. Nĩ gwathũkire rĩu tũtiendaga maũndũ ma nduma twendaga gũrĩkia maũndũ maitũ mũthenya ũhoro ũcio ũgathira. Koguo nĩ thaa 4 nginya thaa 5 cia rũcinĩ Christmas Eve. Haya, kwaya ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ kũrĩa Kabete Mother Church, twĩna Christmas carols cia diocese iria twarĩ nacio Sunday ciarĩ cia Archdeaconry, rĩu ici twĩnacio mũthĩ nĩ cia diocese. Ũngĩigua hihi ndũrĩ na maũndũ maingĩ thaa 8 no ũke tũgakũngũĩre gũciarwo gwa Gakenge kũrĩa Kabete Mother Church kuma thaa 8. Kwĩna induction ya area dean nĩyo ĩrathiĩ na mbere oro rĩu kĩbĩcĩkũ, nĩkĩo mũrona kwĩna group ya athuri a kanitha matarĩ kuo, ona Kristiano amwe matirĩ kuo me kũrĩa kĩbĩcĩkũ. Mau nomo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na mũgĩe na Christmas njega. I wish you a Merry Christmas. I wish you and a Happy New Year. Nĩ wega Njeri nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia maũndũ wega ũrĩa matariĩ. Rĩu naguo mũthenya wa Jumaine, mũtungatĩri nĩ akaheana ũcirika kũrĩ arĩa maheagĩrwo mũciĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Jumaine thaa 3 mũkamaharĩrĩria acio makoragwo mũciĩ. Tũcoke tuge athuri nĩ mekwĩrĩtwo nĩ megũtigwo, nĩguo athuri twarĩkia service mũthuri ono mwendagetĩkĩre tu kuma eterere tu nĩgetha mwaranĩrie. Njoke njuge atĩrĩrĩ, kumagara na gũcoka mũciĩ wĩna thayũ nĩ Ngai mũnene. Nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa Solomon, mami wao nĩ oimagarire, no kumagara gwake gũcoka ndacokire athire thibitarĩ nĩ ũndũ nĩ agĩire na accident na akiunĩka guoko ũgĩthethereka, na rĩu guoko kũu nĩ cuma kũrekĩrwo. Nĩ athiĩte thieta rĩa mbere na nĩ egũthiĩ thieta rĩa kerĩ. Solomon family yake nĩ inyuĩ St. John's. Tũkũririkana Solomon arokire haha mwana wa kuma na cukuru na nĩwe mũkũrũ thĩinĩ wa family yao. Na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas, Solomon nĩ arahĩtũkĩra maũndũ maritũ ma mami wao, to no aretio na no aragĩthi kũrorwo. Rĩu koguo Akristiano aitũ, inyuĩ nĩ inyuĩ family ya Solomon, na koguo rekei Ngai witũ arotũteithia o ũmwe witũ twĩcirie Solomon na njĩra ĩtiganĩte. We ũngĩenda kũmuona nĩ ũkũmuona ũmuone, kamũira kũharĩrĩirio ũndũ wa gũtũma maũndũ macio makinyanĩre. Tondũ arĩa magĩte na ndwari mũciĩ nĩ tuonete ũrĩa mbeca irendekana na ũrĩa mbeca ciagĩte. Tondũ ona nĩ mũraririkana Kristiano aitũ, mahinda maingĩ twanoka ikũmbĩ rĩa Ngai, indo ikaiyũra handũ harĩkũ? Ikaiyũra handũ haha, ona tũkaga gwa gũikara na tũkehatĩrĩria ho. Koguo nĩ kuga mĩhuko mĩingĩ nĩ kunderete na gũtirĩ na indo. Koguo rekei tũririkane Solomon, nĩ tũmũĩ ithuothe. Ũrĩa ũngĩenda kũmuona no amuone, ũrĩa ũngĩenda kũmũhe kĩndũ o kĩrĩa angĩmũhe ihinda rĩrĩ no amũhe. No nĩ tũkũharĩrĩria mũthenya. No rĩu githĩ mũtirakĩmenya nĩ thigũkũ ikuo? Thigũkũ nĩcio ikuo nginya Januari.
Koguo nginya Januari githĩ tũkũbatara ũteithio mũingĩ. Ngai witũ atũteithie na nĩgetha tũtambũrũkie moko maitũ. Ageni a kuma Kĩrĩnyaga, kanitha ũyũ witũ nĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ, no rĩu rĩ, ithe ti thigũkũ githĩ andũ matikĩinũkĩte aingĩ me icagi. Koguo mũrĩtũcerera hĩndĩ ĩngĩ, tũtithũire ageni, mũrĩũka gũcera gũtarĩ thigũkũ, na nĩgetha tũkenanĩre na inyuĩ ihinda-inĩ rĩngĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega mũno, na mũgitĩre njĩra-inĩ mũgĩcoka Kĩrĩnyaga. Akristiano a St. John's, nĩ tũkũhe ageni aya aitũ ngeithi matware Kĩrĩnyaga. Ta kĩmahei, manengereriai meharĩa, nĩ tige gũka harĩ niĩ. Mũgathi na ngeithi, mũgeithie andũ anyu na kanitha ĩrĩa o ũmwe wanyu athomaga, agakinyia ngeithi cia kuma St. John's Mwĩmuto. Kũrĩa mũirĩtu wanyu ekaga atĩa? Athomaga mena mũthuri wake. Na ndakĩrĩkia ũguo ngiuge atĩa? Ithuothe tũgĩe na thigũkũ njega na Mwathani witũ atũrathime. Seli, tũinithie rwa thigũkũ kamũira nĩgetha John atũrĩkĩrie na mahoya. Tũrũgame please. Wish ũcio wĩ nake Christmas. Wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Na gĩkeno kĩingĩ Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ kuma twanjĩrĩire service Ngai witũ nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ. O tũrĩa tũhoire tũtongorie Mwathani nĩ wĩkĩte ũguo. Ũgatũhe ageni Ngai, ũgatũhe gĩthomo kĩega, nĩ twacokia ngatho. Na rĩu tũkiumagara Mwathani, twahoya tũtongorie na tũrathime arĩa marathiĩ kũraya na arĩa marathiĩ Kĩrĩnyaga, ũmatongorie na arĩa marathiĩ hakuhĩ Ngai, ũmatongorie na roho waku mathirwo ikarage thĩinĩ witũ na ndakanehere hakuhĩ na ithuĩ, nĩgetha Mwathani tũhote gũtũragia mbara ciothe na magerio mothe na mathĩna mothe ma thĩ ĩno. Tongoria Mwathani ona mũtungatĩri witũ harĩa marĩ na igongona rĩrĩa menarĩo rĩrĩkĩrĩre wega, na nĩ tũgũkena Mwathani rĩrĩa tũgũcokanĩrĩra na tũgĩe na ngwatanĩro ĩngĩ. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩkumia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Na rĩu Mwathani witũ Jesũ Kristo we mwene na Ngai ithe witũ ũrĩa watwendire na agĩtũhe ũhoreri wa tene na tene na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega nĩ ũndũ wa wega wake mũingĩ, arotũiyũrĩria ũhoreri ũcio na atũme tũikarage twĩiguĩte wega ciugo-inĩ citũ na ciĩko-inĩ citũ ciothe njega na mĩario-inĩ itũ yothe, naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. mũthiĩ na wega na mũrathimwo. Thank you. Hallelujah. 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 Amen. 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 Oh, Kani. Sorry. Oh, Kani tokene. Ineto dieko u Bethlehem. Ne asharito mohono kiawi. Oh, Kani tomogade. Oh, Kani tomogade. Oh, Kani tomogade. Mati Jesu. Na neweka na nowe oderi nanda
ciarĩt ũkanitomogan ũkanitomogathe ũkanitomogathe mwathi Jesu